Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo Jesu witũ amwende Jesu witũ amwerũhĩrie hinya ndĩ mwega ndĩ mũrathime Ngai witũ nĩ anyendete. Ũmũthĩ ndĩrenda tũke twarie kiugo kĩa Ngai kĩega. Ndamwĩrire kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, kiugo kĩmwe tu, na ndoka kũmũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka kũmũmĩrĩria na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes. Nĩ, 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 nĩ ibuku rĩtũmaga rũrĩmĩ rwaku rũhane ta rũkũinaina. So ithatũ kamũhari kemwe gĩkaiga atĩa? To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Tũgacoka ningĩ tũkomĩrĩrio na kiugo kĩngĩ o hau Ecclesiastes kana Ecclesiastes ithatũ kamũhari ka 11, nakĩo gĩkaiga atĩa? He has made everything beautiful in his time. He has made everything beautiful in his time. Mwathani agocwo. Ndoka kũmũmĩrĩria kũrĩa tũrĩ thaa ici nĩ hĩndĩ ya autumn, mĩeri 3 mĩhũtũku tũrarĩ green. Rũgiri rũrũ ruothe ũrona haha ũguo, check me, it was green, it was green. Mũtĩ ũyũ ũrona haha ũguo, tondũ haha nĩho njũkaga ngapaki ngari yakwa rĩmwe. Mĩtĩ ĩno yothe ĩrokaga ĩkagwĩra ngari yakwa tondũ ĩrarĩ green. Na kĩrĩkanĩro nĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mahinda mothe nĩ Ngai wamombire, na there is time for a season. Ona ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũkoragwo na season, tũkoragwo nacio season njega, season cia heho, kana season tũcunjagwo, tũgacunjwo, tũgacunjwo, tũgaitwo, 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 tũkahana ũguo. Nĩwona mahuti maya mathakarĩte mũno, magwĩte kũgwa. Maya mahuti magwĩte mũno tondũ nĩkĩ gĩtũmĩte magwe ũguo? Magwĩte nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ mĩtĩ ĩno ĩreharĩria, tondũ nĩ gũgũkorwo na heho nene mũno mũno mũno, heho maita 10 ta ĩrĩa ĩkoragwo Nyahururu kũrĩa mugaga kwĩna snow. Na gĩtũmi kĩa ĩite mahuti macio nĩgetha ĩhote gwĩtiria heho ĩyo tũgũkorwo nayo. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, Ngai rĩmwe nĩ atũrehagĩra maũndũ season-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria. Season no tũkorwo nacio ingĩkorwo season njega mũno wĩra-inĩ wakwa, wĩra-inĩ waku, maũndũ-inĩ maku, kĩhiko-inĩ gĩaku. Na nĩ tũkoragwo na season ingĩ itakoragwo ciĩ njega mũno. Season ũgũkorwo ũkĩmaka, season ũgũkorwo ũkĩriga, ũgĩciria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, tondũ nĩ season Ngai akoragwo aharĩrĩirie. Twerwo atĩ Ngai amĩkaga maũndũ mothe beautiful kana magathakara ihinda rĩake. Ngai nĩwe ũkoragwo na ihinda, ti ithuĩ tũkoragwo na mahinda. Koguo rĩ, ihinda rĩrĩa we ũrĩ, angĩkorwo nĩ ihinda rĩega, korwo ũgĩcokeria Ngai ngatho na ũkiuga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ũhete, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩega. Angĩkorwo wĩna bũthi thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, cokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo kĩhiko-inĩ gĩaku nĩ kĩega, cokeria Ngai ngatho. Angĩkorwo maũndũ maku nĩ mega, cokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ season nĩ yũkaga, na Ngai nĩwe waiga nĩ season yũkaga, season njega na season ĩna challenge. O toguo ũrona mĩtĩ ĩno thaa ici season ĩrĩa ĩho, ũrĩa twaiga season ya autumn, nĩ season mĩtĩ ĩreharĩria, tondũ season ĩno ĩngĩ ĩroka ya winter ĩgũkorwo season ya challenging, atĩ mĩtĩ ĩno ĩtangĩita mahuti maya ĩtigwo na tũnyamũ tũhana ũũ, ndĩkahota gũ survive. Nĩ ũrona bado no tũ green. Kĩrĩa kĩratũma ĩite mĩtĩ ĩno nĩgetha mĩtĩ ĩno ĩhote kũiga maĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, season ĩrĩa ũrĩ, kenera na ũcokerie Ngai ngatho, tondũ Ngai nĩ aiga atĩ nĩ season nĩwe Ngai ũrehaga na amĩkaga maũndũ mothe mega na maũndũ mothe beautiful. Koguo kwaga gũkorwo season ĩrĩa ũrĩ nĩ season ĩhana ĩno, ũcarahangĩtwo, ũgatihio, wĩna ruo, wĩna maũndũ ũragerera, kana ona rĩngĩ ndũrĩ ũrakinya ihinda rĩu ũraigua nĩ ihinda rĩa gũkorwo rĩna challenge, maũndũ maku ti mega, biacara yaku ti njega. Kũrĩ andũ me season ĩyo, kũrĩ andũ me bũthi-inĩ. Koguo ihinda rĩrĩa ũrĩ ho rĩ, menya ti ihinda rĩgũtũra, nĩ tondũ last month kana last September tũrarĩ na mĩtĩ green mũno, wanyita? Na rĩu rĩ, twakorwo twĩna mĩtĩ green rĩ, ĩracoka mahuti moka maitĩka, na maitĩka rĩ, rĩu nĩ kwĩharĩria ĩreharĩria heho ĩno ĩroka. Koguo rĩ, gĩtũmi wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩharĩria na kũmenya atĩ season ĩrĩa ĩho ndũgũthira kana ndũkũhobacanĩrio, nĩ tondũ heho nĩ ĩgoka, na nĩ ĩgoka, nĩ ngoka ngamuonia video, nĩ mũkona ũrĩa gũgakorwo kũhana. Na rĩrĩa Green igacoka no ngoka ndĩmuonie nĩgetha mũmenye atĩ season ĩrĩa ũrĩ nĩ season Ngai amĩbarĩrĩirie na nĩ season yahota gũkorwo ĩtarĩ njega kana ĩtarĩ ya gũkenerera, no cokeria Ngai ngatho, no mwĩre nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa season ĩrĩa ĩrĩ. No nĩ njũĩ atĩ season ĩno ndĩnayo ya kwaga ndĩgũtũra, no nĩ njũĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndĩnaguo ndũgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, wagi ũyũ ndĩnaguo ndũkwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo rĩ, nĩ tũkorwo tũgĩkĩra ngoro-inĩ citũ tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ season ĩrĩa tũrĩ nacio ti gũtũra, nĩ igũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. The good thing nĩ gũkorwo twĩ positive, kũmenya atĩrĩrĩ, season ĩrĩa tũrĩ ndĩgũtũra thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ marĩa ũragerera matigũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo ndoka kũmũmĩrĩria na kũmwĩra atĩ season ĩrĩa ũrĩ, kana nĩ njũru kana ĩhana atĩa, ndĩgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu rĩ, nĩ wagĩrĩirwo ningĩ gũkorwo ũkiuga atĩrĩ, ta rora mũtĩ ũyũ wĩ haha, nĩwona haha haha ũũ, ndiũĩ kana no hote, ndingĩhota gũkuorota. Nĩwona mũndũ ũyũ, nĩwona andũ aya menyitanĩrĩirie na mũtĩ ũyũ wĩ haha, tamenya matigakorwo mena thĩna. Ũyũ rĩ, nĩ ekwĩtiria, ndegũita mahuti maya, ndegũita. Nĩkĩ? Tondũ nĩ eyũmĩrĩirie ũguo hana, kana ũrĩa Ngai amũigĩte, amũigĩte akorwo ehana ũguo. Koguo twagĩrĩire gũkorwo twĩna ũmĩrĩru ũcio atĩ tũtikũhobanĩrio heho yoka, tũtikũhobanĩrio maũndũ moka ma gũtuta challenge, kana twakorwo twĩna maũndũ tũragerera, tũtikũhobanĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgũikara twendete Ngai, tũgũikara twetereire Ngai ona maũndũ marĩa tũragerera, tũgũikara twetereire Ngai, tũgũikara tũĩ atĩrĩrĩ, season ĩno nĩ ĩgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O ũguo wona mũtĩ ũcio wĩnyitĩrĩire hau ũrĩ o ngirini, wĩyũmĩrĩrie kuga ona heho ĩrĩa ĩgũka no ngwĩyũmĩrĩria, ona mathĩna marĩa megũka no ngwĩyũmĩrĩria. Ndikũmaka atĩ ndirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, ndikũmaka atĩ ndĩna maũndũ ndĩragerera, no season ndĩ, tondũ Ngai nĩ aiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes 3 kamũhari kemwe, to everything there is a season. Thikĩrĩria, to everything, everything. Ndanaiga ũhoro wa matu, ndanaiga ũhoro wa mĩtĩ, ndanaiga ũhoro wa winter na summer na season. Aiga to everything there is a season, a time to every purpose. Koguo ihinda rĩrĩa wĩho kana ihinda rĩrĩa ũrĩ ya hena purpose Ngai amĩbangĩire ihinda-inĩ rĩu. Angĩkorwo wĩna ũbũthi wa irio, wĩna ũbũthi wa maũndũ mega, kenerera Ngai, na wakenerera Ngai na wĩre Ngai ũige ũbũthi ũcio wĩnaguo. Okorwo nĩ kĩhiko, ũige gĩkeno kĩu wĩnakĩo na bamĩrĩ yaku, nĩgetha ũgakĩririkanaga mũthenya ũrĩa ũgoka, rĩrĩa ciana ciaku cikaneneha cithiĩ cigũtige we na mũtumia waku, ũgakena na ũkamenya atĩ thĩinĩ rĩrĩa twarĩ na bũthi mwega, maũndũ mega, ciana citũ hamwe, rĩu twĩ haha tũrĩ erĩ tũrorania mwĩha mwĩha mwĩha, tũcũcũ tũthire kana ciana ciaku cithiĩte, nĩ ũgakorwo ũgĩkenerera. Koguo kenerera season ĩrĩa wĩnayo na kenerera maũndũ-inĩ marĩa wĩnamo mega, ũcherish maũndũ macio, tondũ Ngai aiga atĩ is a time with a purpose. Praise the name of the Lord. Naho harĩa mũndũ ũrĩa wĩna challenge, menya atĩ nĩ ũkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũgũkorwo ũkĩremainio season ĩyo, tondũ twerwo atĩ there is a purpose. Ndũgũkorwo ũkĩremain season ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo Ngai witũ aromũmĩrĩria, Ngai witũ arotũma mũmenye atĩ nĩ kũrĩ mahinda, tondũ Ngai witũ nĩ aiga ũguo, nĩ kũrĩ mahinda me hau. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa maragerera season ĩyo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalm kamũhari ga 5, that the joy comes in the morning. Praise the name of the Lord. The joy comes in the morning. In that season, hĩndĩ ĩyo ũrakoma, hĩndĩ ĩyo wĩna ũndũ ũcio ũragerera mũru, hĩndĩ ĩyo wĩna ũndũ ũcio ũraigua nĩ ũrakũ challenge, the joy is coming in the morning. No ũrarĩra thaa ici, nĩ ũraigua ũkĩhinyĩrĩrĩka, no Bibilia nĩ yaiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalm 35, the joy comes in the morning. Noguo nĩguo ingĩkũhoera mũndũ wothe ũragerera challenges, ũmenye atĩ season ĩyo Ngai amĩrehete, it has a purpose. Ndũramenya nĩkĩ kĩratũma ũgerere ũndũ ũcio, no Ngai nĩ aigĩte ĩna purpose. Nake Ngai aiga atĩrĩrĩ, the joy will come in the morning. Koguo eterera, ndũkae kuma. Ndĩmwĩraga mũtikae kuma, tondũ wahota kuma rĩrĩa Ngai egũkaga, kana rĩrĩa Ngai aima hakuhĩ gũka, ũkorwo nawe rĩrĩa aroka ndanagũkora, kana ndũrĩ harĩa ũramwetereire ihinda rĩu rĩothe ũrageragĩra mahinda macio. Koguo ndũkae kuma, ũikare o hau na weterere Jesu Kristo. Koguo Ngai witũ aromwenda, Ngai witũ aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega. Tũngĩhoya mũtũ subscribe-re, ĩtaga Kiugo kĩa Muoyo by Waithĩra. Tũkoragwo YouTube, TikTok, Facebook, kũu guothe watũkora. Thiĩ ũtũ-subscribe-ĩre na ũtũ-comment-ĩre, ũtwĩre mũrorathimwo, na ithuĩ tũkwĩre onawe ũrorathimwo na kiugo kĩu twacĩa nawe. Kĩahota ahota gĩkana gũteithia mũthenya ũmwe, mũthenya ũmwe, kĩahota gũkana gũteithia mũthenya ũmwe ũikarĩte handũ ũririkane, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩaririo nĩ Waithera wa kiugo kĩa muoyo, na rĩu nĩ kĩega na nĩ ndaigua nĩ kĩandeithia, kana nĩ ndaigua nda kĩandeithia angĩkorwo nyuma na challenge ona kana nĩ gũkena ngũkenaga. Koguo Ngai witũ amwende, Ngai witũ amwĩke wega na mũgĩe na mahinda mega. Amina. Thank you mũno.